Teni anaikipia kuria ututhukite gicanja icera-ini ria munini wa President William Ruto thiini wa kaunti ya Laikipia nyanake cigukuite ibandiko cia mutongoria wa tene wa ikundi kia Mugiki Maina Njenga ikiugiriria atongoria makĩarĩria mũingĩ no na gũkĩrĩ ũguo Ruto ũrĩa ũtahithĩte marakara make nĩ ũrĩtie Maina Njenga kana mũndũ ũngĩ oro wothe ũrĩrĩria kũingĩra kĩama-inĩ kia UDA aingĩre handũ ha gũthũkia mĩcemanio yake. Hano Njoroge wa Maina atinda kaunti-inĩ ya Laikipia neno nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirie. Wapo watu wa bottom up hapa, nione bottom up. Munini wa President William Ruto agituikania matora ma Jefi, Gatundia, Romruti, Mutaga, Thufiri, Kinamba, Tandare, Gatirima, Kinamba mnasemaje? Karadi, Muthengera, Gatero na kwa Wanjiko akiuha aikia akura wale wanakubali uchumi, nione kwa mkono wale wanakubali uchumi. Amwe atongoria arĩa maumĩte thutha maugĩrĩirio nĩ nyanake na ibandĩko cia mbica cia Maina Njenga ũrĩa ũramatha gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Laikipia na tigiti wa kĩama gĩa KANU. Harambee! UDA! Hapana, no. Hapana. Siwezi kukubali. Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa? Mutugo uyu wa nyanake icio tumurite marakara ma munini wa President agikumithia nyanake icio. Hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu. Kila mtu apange mkutano yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapana. Apange mkutano yake. Hii mkutano ni yangu. Ruto na gukiri uguo augite kiama kia UDA ni kia mundu wothe na akongerera ati ni anyitite ugeni kinyagia Maina Njenga kiama-ini kiu agietha giturwa gia seneta kiria kinyitirirwo ni seneta John Kinyua uria urenda gugitetera na tigiti wa UDA na ona akendericite mbukirira cia nyanake icio. Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na tutasimama na yeye leo, kesho na hata milele. Kelele zingine unasikia huku ni kelele za mashindano na mashindano kompero safi. Sasa mnasema Maina Njenga si basi akuje UDA ama afanye nini? Na kuona Laikipia ithũĩro na ya rũgongo nĩ kumwe gwa kũrĩa gũkoretwo na ũhaguku wa ũgitĩri, Ruto nĩ eranĩire atĩ nĩ egũteithĩrĩria kuongerera maabithaa a ũgitĩri Olmoran na Kinamba o hamwe na kuongerera thigari cia mũhohio hamwe na gũteithĩrĩria kũhũthia thogora wa ũrĩmi. Laikipia tunataka tuongezewe NPR kwa sababu tumekuwa na shida ya security hapa kwa Laikipia. Rais wetu wa tano, tunakuomba kwa heshima, ukiingia uwe president, tunaomba uturudishie NPR wetu ndio tuweze kupambana na maneno ya security. Tuko na shida ya insecurity katika hii dunia ya Laikipia. Tunataka kukuomba ukiwa rais tujenge GSU headquarter katika hii dunia ya Laikipia North. Tungetaka kuchukua nafasi hii kumuuliza Waziri Matiang'i aweke usalama wa kutosha katika Laikipia. Hii shida tunaya hapa ya changili ambao wanatumaliza kila wakati, tuanzie bottom, na tukianzia bottom tutamaliza hii ukora yote hiyo. Mimi nataka niwaambie tutawawekea askari wa kutosha, na kama hawatadhibiti mambo ya usalama hata ile NPR tutarudisha, ndio kila mtu aweze kupata haki ya kusimamiwa usalama yenu, ya watoto wenu, ya mali yenu, ya mifuko yenu, ndio tuweze kusukuma mambo ya uchumi mbele. Ruto oho nĩ anyũrũrĩtie ang'etheri yake akiuga gũtirĩ wĩra marutĩire mũingĩ rĩrĩa marĩ na iturwa nene thirikari-inĩ na ũguo mũingĩ ũrenda mũndũ ũĩ kũruta wĩra. Agĩtiriha kambeini ciake cia thikũ inya kaunti-inĩ cia Nyeri na Laikipia, munini wa President William Ruto aratara umithio ũrĩa agĩa naguo wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyeri na gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia ageka ithabu rĩa ũrĩa athiĩ na mbere kwenjera mĩri ya kĩama gĩake kĩa UDA handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Thengio Haron nĩ gũtũmenyithia ũrĩa gwatinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Tume kũu tũgũcokia gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ambunge arĩa manyitaga mbaru kĩoneki kĩa Azimio la Umoja kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ macerete kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũnyabara meharĩrĩria ma mũcemanio ũrĩa ũgatabanio tarĩki 10 mweri ũyũ tũrĩ. Atongoria maugĩte nĩ maiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩraterebwo, makĩongerera atĩ merĩgĩrĩire kĩheri kĩa ageni mũthenya ũcio, mũthenya ũrĩa Odinga agakorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake ũteti-inĩ wa mwaka tũrorete wa 2022 rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩgatabanio, tũrĩa Masi Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Makinyabara kibaro gya Kasarani mebarĩrĩria-inĩ ma mũcemanio wa mwiso wa Azimio la Umoja, abunge na atongoria matiganĩte arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo akaburanĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Maugĩte maũndũ mothe marathiĩ ta ũrĩa marabangĩtwo, makĩrĩgĩrĩra makĩria ma andũ 60,000 nĩo magoka kuthikĩrĩria ndũmĩrĩri yake. Hii ni mkutano ambaye itakuja kuonyesha Wakenya mwelekeo kwenda mbele. Hii ni mkutano ambayo imepitia sehemu mingi ya nchi, sehemu 14, regions 14 ya nchi yetu. Wameongea na baba, wametoa malalamishi yao, wametoa maoni yao. This is the first time we are having a national discourse on election before somebody declares his candidature. Tuiguku nigetha kwira andu aitu a Jubilee na meyumirie kwa wingi muthenya ucio wa Friday, tondu andu aya ODM no moke guku na maihure aya metagwo ndagĩka ĩmwe magoka makaihura moke tutikanage nafasi nigetha tukorwo tukinyitana na andu arĩa angĩ na nigetha uhoro wa Azimio ĩno yambĩrĩirio nĩ Raila ĩrĩa ya kũrehe andu hamwe Kenya ona ithuĩ tukorwo tũrĩ part. Kwana gũtirĩ tigiti ũrabatarania kũingĩra kĩbaro-inĩ gĩkĩ, atongoria morĩti mũingĩ ũkeumiria kwa wĩingĩ Raila ndagakorwo akĩarĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩna. Ũyũ ona ti mũcemanio wa ODM na Jubilee. Azimio ona nĩ nene gũkĩra ciama icio ciothe, koguo nĩ andũ othe a Kenya. Andũ othe a Kenya nĩo maroka mũcemanio ũyũ, ti ciama igĩrĩ atĩ Jubilee na ODM. Ciama ciothe gũtirĩ mũndũ gũkũ ache. Nairobi ĩkoragwo cosmopolitan city na ĩkoragwo na andũ a ciama ciothe, koguo andũ arĩa magoka gũkũ magoka andũ a ciama cio na arĩa marenda kũigua baba arauga atĩa mũthenya ũcio wa Friday. Naomba tafadhali kila mmoja anapokuja ukuje ukiwa umewekea barakoa yako, the mask, kwa sababu kuna new variant ambayo imetokea. Tafadhali nahitaji kwamba hata kama hatuwezi jaa kwamba we control. Kibaro gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 60,000 maikarĩte thĩ, na atongoria aya maugĩte gũkinyĩra rĩu nĩ manyitĩte ũgeni atongoria kuma nja wa bũrũri makĩria ma ambunge 200, magavana makĩria ma 30 nĩ maugĩte nĩ magekinyia gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ arĩa matanyĩtwo gwĩkinyia. Tunataka uwanja kina mama wajitokeze, tusikize baba, tusikie baba anasema nini. Sisi wa Kilifi na pwani nzima tunakuja hapa uwanjani. Kwa hivyo sisi tutakuja hapa Alhamisi, si Ijumaa. Kwa hivyo wajipange wa Nairobi. Ijumaa kina mama wote wa Kenya wataona ya kwamba the women of Kenya are safe in the hands of baba. Gukinyira mothe wa aramithi mebarĩrĩria mothe matanyĩtwo gũkorwo marĩkĩte nĩguo kĩbaro gĩkĩ kĩbeano kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri rũrĩa rũgakorwo rũgĩkĩrangĩra o nginya kũrĩkĩrĩra kwa igongona rĩrĩ. Thikũ igĩrĩ iria itigarĩte nĩguo mũcemanio wa Azimio la Umoja ũkorwo gĩkĩka kĩbaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. Nĩ mwĩboko wa aingĩ atĩ mũthenya ũcio nĩrĩo mũtongoria wa ODM Raila Odinga agakorwo akĩanĩrĩra kĩoneki gĩake gĩa kũbũrana gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Masi Wadia nĩ riboti ĩyo. Rĩrĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gũcaria kura cia gĩthurano kĩnene icacĩte. Atongoria kĩama kĩa One Kenya Alliance nĩ matwarĩte kambĩini ciao mwena wa Motata thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Oka ĩtambĩtie ndũmĩrĩri ya kuga mangĩkoya atongoria wa bũrũri magĩkĩrĩra honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya ta ũrĩa Karo Kenyugo Mwaura aratarĩria.
Atongoria Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC, Gideon Moi wa KANU, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Moses Wetangula wa Ford Kenya mathiete kumatha kura cia githurano kinene kia mwaka ukite mwena wa Mwatate Taita Taveta. Uko makiuga kiungano giki gitire nyenya no mwe wao niwe kaingira kihitahitano-ini gia president muoroto wao munene ari kugacirithia honge cia githomo na ugima wa mwiri oka ingikayukia utongoria wa bururi. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi kwa vitu viwili: kusomesha mtoto na matibabu. Kweli rongo? Oka kiingia kila mtu atapata kadi ya NHIF. Siku hizi bila elimu utakuwa na shida, na tunajua ile shida iko mbele. Serikali ya Oka itahakikisha kwamba tutakuwa na elimu, ile elimu ya juu, free and sisi tunataka siasa zetu ziwe huru na za haki. Si ni kweli? Wangapi wanataka watoto wasome bure kwa mwanzo kwa mvo? Kwana giki ni kimwe gia icigo iria cigomirwo ni macira ma migunda, atongoria aya meranĩire gũtangĩkĩra mitaratara ĩrĩa kũmenyerera migunda ya aikari. Kuna shida ya kuhusu minerals, basi mtafute watu ambao hawana special interest. Na mimi nawaambia kama Oka hatuna special interest na mali ya watu wa Taita Taveta, bali mali yao itumike kwa manufaa yao peke yao. Wangapi wanataka mbuga za hifadhi za Taita Taveta, Tsavo zirudishwe kwenu? Atongoria aya matwarite kampeni ciao kagicigo-ini giki gia gicua-ini kuria munini wa president William Ruto ona akĩerĩga kwendekithia kiama kia UDA o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa onake wĩrĩga kuha aikari a gĩcigo gĩkĩ othe marĩ na muoroto wa gũkoerera ũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ president Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Gio Karo nä riboti yo ĩyo nĩ mĩhang'o ya ũteti, noguo nĩguo ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgarũra gũkũ bũrũri-inĩ. No ningĩ no tũrathiĩ na mbere na kũrũa na mũrimũ wa COVID-19, na andũ arĩa matarĩ mathecwo njanjo ya COVID-19 nĩ maririkanĩtio kwĩyumĩria mbere ya gũkorerwo nĩ mũkana ũrĩa thirikari ĩheanĩte wa Dithemba tarĩki 21 mweri wa Dithemba, kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũkaheo motungata ma thirikari atahetwo njanjo. Akiamũkĩra mũrigo ũrĩa mũnene mũno wa njanjo wanakinya hamwe gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa nĩ dosi milioni 4.3 cia Johnson & Johnson na ingĩ 400,000 cia AstraZeneca. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatia na kuga atĩ kũrĩ na ũnyihu wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Utuko wa muthenya wa Jumatatu kiharo-ini kinene kia ndege kia Jomo Kenyatta, Minister Mutahi Kagwe na maafitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire hamwe na maafitha kuma thirikari ya Jeremani na honge ingĩ ta UNICEF mekinyitie kwamũkĩra njanjo iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Jeremani. Some 4.3 million doses of Johnson & Johnson from the Federal Republic of Germany, and later tonight we shall also be receiving some 400,000 doses of AstraZeneca vaccines from Argentina. Germany has thus now become the biggest donor within the Team Europe, but the Team Europe itself is also one of the biggest donors to Kenya of vaccines. Kagwe agicokeria thirikari ya Jeremani ngatho kwona maheanite uteithio uyu uria ni mahatiriirio ni COVID-19 ta bururi, akiuga ni giko kironania utana wa mwanya. Johnson & Johnson vaccines, as you know, are a single shot vaccines. Therefore, when you say 4.3 million doses, you are actually talking about 4.3 million Kenyans, and for that we are very grateful. Itanya ria thirikari ni gugikinya muthia wa mwaka uyu akenya milioni 10 makorwo mahetwo njanjo, nginyagia riu njanjo milioni 7,500 aricio iheanitwo, na uguo andu makaririkanio kwiyumiria mbere ya makorerairwo ni mukana uria thirikari irutite. What we are trying to avoid is a crisis come the 21st of December. We have set that deadline very clearly and a long time ago to say that if you want to get on the train, if you want to go to a restaurant, if you want to go to a government office, if you want to get onto a plane, if you want to leave Kenya,
you will have to be vaccinated. We shall begin doing it in the schools, shall begin doing it in the churches, shall begin doing it in the mosques. This is something we are going out to do now that we have enough. Oro thirikari iranyitia mitaratara igie kwamukira njanjo guku bururi-ini no gwirekirira uhoro wa ageni aria maroka kuma nja ya bururi. If anybody gets into an aircraft and comes into the country not having been vaccinated, they become the problem of the airline, not the problem of Kenya. Mothe kenda murugamo wa thirikari ni ati gutire mundu kuheo njanjo kia hinya. Mutahia kiuga aria marega ni wira wao kumenya uria meguikara amu thirikari ndingitikiria mundu umwe kana eri makorwo makiiga aria angi ugwati-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa kwa ni wa Ngui wa Mwangi. Thengio wa Ngui ni riboti yo. Muthenya wa kiumia tariki 12 ni thiguku ya Jamhuri na meharĩria ma kĩharo kĩa Uhuru kũrĩa mambura ma Jamhuri magatabanĩrio muthenya ũcio wa Jumamothi nĩ kiumia nĩ marĩku. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico augĩte mambura maya matigatabanĩrio iharo-inĩ cia kaunti ta ũrĩa bũrũri wakoretwo ũgĩka mbere ya mũtuthũko wa COVID-19. Nĩmo mambura ma mũthia ma bũrũri gũkũngũĩrwo hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. We are still having the challenges of COVID, and this field, even though very big, as you will witness when it's opened for you, probably by Thursday, we will only be able to accommodate seating people, public area, 10,000. We will accommodate 1,000 in the VIP dais, and this even through our normal system for distribution. We are using cards for invitation, and the people who are supposed to come have already been informed through their national administrators in the field. We are also here to say that this will be the only celebration in the country. Ordinarily we would have all this celebrated from sub-county all the way to the county, but because of those restrictions that we have continued to observe, we agreed that all the other counties will not hold physical celebrations, but will be watching what is happening at Uhuru Gardens on Sunday. So there will only be this. Na tugicokereria aikaria matura ma Kajama na Kairi Mathioya maroria thirikari kurikia tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ĩrĩa ĩtanyĩte kũmateithia.